Etha itana indo ciake cia wira Samuel Muriithi arathiũrũrũka mĩena ĩtiganĩte taũni-inĩ ya Nyahururu kuria arathi akiandĩka mĩtũngi o hamwe na ibũyũ ndũmĩrĩri nini cia gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ homa ya COVID-19 nĩguo o mũndũ akahota gũthoma ndũmĩrĩri ici rĩrĩa arathambia moko nĩguo kũhota gwĩthema na kũgwatwo nĩ homa ĩno. His Excellency Muigai wa Kenyatta nĩ ũguo erĩte andũ ũrĩa wĩna ũhoti wa kwĩrutĩra erutĩre. Ni ũndũ ũcio nĩ ndakirire ũguo ngĩigua ũndũ ũcio wanyita mũno ndĩ mũhaki wa rangi kana ndĩ mwandĩki ngĩona nĩ wega njũkĩre kĩroko tene harĩ indo ciakwa cia wĩra nyanjĩrĩrie gũthiĩ ngĩandĩkagĩra andũ mũtũngi o nduka. Nĩ wĩra Muriithi augĩte ahĩmbĩrĩtie na itemi rĩa kũnyita thirikari mbaru mbara-inĩ ya kũra na gũtamba kwa homa ya COVID-19 kũrĩa augĩte gũtirĩ marĩhi ararĩhia nĩguo kwandĩka ndũmĩrĩri ici amu nĩ kĩheo gĩake ararutithia wĩra nĩguo gũteithĩrĩria mũingĩ gwĩthema na homa ĩno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩa atarathi wĩra-inĩ wake kuona wĩra wĩ thĩ. Mũrimũ ũyũ nĩ ũtũhinyĩrĩirie mũno. Niĩ ngiuga no ndĩrutĩre na ngiona nĩ wega mĩtũngi onayo yarie tondũ andũ aingĩ marekĩra mĩtũngi na nĩ merutĩire mũno gwĩkĩra maĩ na wekĩra thabuni no ngiona nĩ wega nyandĩke message thĩinĩ wa brand mũtũngi ũcio nĩgetha message ĩyo ĩkorwo ĩkĩhe andũ ũhoro. Wĩra wa Muriithi nĩ ũgathĩrĩirio nĩ onjoria matiganĩte kuma taũni ĩno makiuga ndũmĩrĩri iria arandĩka mĩtũngi-inĩ na ibũyũ-inĩ nĩ irateithĩrĩria hanene harĩ kũririkania mũingĩ bata wa gũthambia moko ihinda kwa ihinda. Gũkũ nao onjoria biacara-inĩ ya kwendia ibũyũ na mĩtũngi makiuga nĩ ihinda biacara ĩno ĩrĩ igũrũ thutha wa watho wa thirikari wa kũria mũingĩ ũthambia moko. Tũmĩtũngi tũtũ nĩ twendetie tondũ nĩ twendetie kĩndũ ta tũmĩtũngi 20 ũguo nĩ kuonania atĩrĩ tũteithĩtie kĩndũ akone household ta 20 ũguo na nĩ kuona no ndahota kũ prepare tũngĩ. Wĩrutĩri ũyũ wa Muriithi no ĩmwe ya njĩra iria Akenya mahĩmbĩrĩtie mbara-inĩ ya kũrana na homa ya COVID-19 gũkũ thirikari ĩgĩthiĩ na mbere gũtĩtĩrithia bata wa mũingĩ kũrũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo o hamwe na kwĩrutĩra na njĩra o yothe ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria kũrana gũtamba kwa homa ĩno gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni.